Thengiũ mũno, thengiũ mũno. Na ndereti ĩgiĩ ikĩro cia atongoria gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ĩthiĩte na mbere kwarĩrĩrio mũno, na ndikwenda kwaria mũno. Twĩna aikari a gũkũ kaunti-inĩ ya Murang'a. Tũkwambĩrĩria nawe, wambĩrĩrie na rĩtwa rĩaku, ta twĩre mũtongoria mwega amenyekaga atĩa? Thengiũ mũno, Victor. Niĩ njĩtagwo Ndirango wa Mũraya na gũkũ Kangema nĩkuo gwitũ. Kũringana na ni, mũtongoria nĩ ciĩko, mwĩcirĩrie na mwĩkĩre wake wa maũndũ. No ũtongoria, Victor, ndũtererekaga ona hanini. Ũtongoria ndũtererekaga. Nĩ tũtige kũ attach ũhoro wĩgiĩ gĩthomo mũno thĩinĩ wa ngora ya ũtongoria. Mũtongoria mwĩkĩre wake wa maũndũ, mwĩcirĩrie na relationship yake na andũ arĩa aratongoria should be the kĩo kĩgezo kĩrĩa niĩ ingĩrũgamia kĩnene mũno kĩa mũtongoria ũrĩa mwega. Thengiũ mũno. Ĩni. Thengiũ mũno. Njĩtĩkĩria tũigue uge wa atumia. Wambĩrĩrie na rĩtwa rĩaku. Mũtongoria mwega we amenyekaga na njĩra ĩhana atĩa? Thank you. Niĩ njĩtagwo Wanjikũ wa Macaria, ndĩ mũikari gũkũ Kangema, Murang'a County. Niĩ njũĩ gũtongoria mũtongoria nĩ ciĩko kana maũndũ marĩa egwĩka na mwĩcirĩrie, no ũtongoria ti gĩthomo kĩnene. Na no ũkorwo ũrĩ mũthomu. Niĩ ndĩna example ya baba witũ ũmwe wakinyĩte class 3, akoretwo athurĩtwo ikundi nyingĩ ta chairman he ona harĩ sacco haya ngari nĩwe chairman, na nĩ mũndũ wa class 3 na nĩatwa gũtongoria ngari icio, kambuni ĩna makĩria ma ngari 50, na nĩ mũthure na ndarĩ na gĩthomo. Koguo reke njuge niĩ gũthoma kũnene tikuo gũtongoria na tikuo gũtonga. Niĩ njuge tũtige gwĩkĩra mũno ũhoro wa gĩthomo na tũtige kwa underrate atĩ mũndũ mũna ti mũthomu, tondũ mĩkĩre ya maũndũ nĩyo ĩngĩtũma wonekane we wĩ mũtongoria njamba. Koguo rĩrĩa wathura mũtongoria waku, matanya maku makoragwo me marĩkũ? Niĩ hĩndĩ ĩrĩa ndathiĩ harĩa ballot-inĩ gũthura mũtongoria, ngoragwo ndĩna matanya mamwe. He maũndũ marĩa ingĩenda njĩkĩre. For example, niĩ ndakoretwo ngĩrirĩria cukuru cia Kĩharũ kũrĩa kwa Mheshimiwa Ndĩndĩ Nyoro. Koguo niĩ hĩndĩ ĩrĩa ndathuraga Mheshimiwa witũ wa Kangema Kĩhũngi, nĩ ndonete nĩ mũndũ ũngĩhota gũkinyanĩra na maũndũ macio Ndĩndĩ Nyoro areka kũrĩa Kĩharũ, na nĩ ngĩonete mũbano mwega, tondũ rĩu currently ũngĩũka Kangema, ũrĩa cukuru face ĩrĩa itũ ya Kangema cukuru, I can attest atĩ thukuru itũ nĩ icenjetie mũno, tondũ nĩ tũthiĩte na tũgakorwo tũgĩkĩra cukuru citũ, tũkeheria ũhoro wa floor na tũgekĩra cabro na tũgekĩra kĩndũ gĩtagwo terrazzo nĩ ũndũ wa kweheria ciana heho. Koguo kũringana nawe, mũtongoria nĩ ciĩko? Mũtongoria nĩ ciĩko no ti gĩthomo. Thengiũ mũno. Njĩtĩkĩria tũrĩkĩrĩrie na uge wa andũ ethĩ ha rĩtwa rĩaku. Haha marĩtwa makwa njĩtagwo Gacuru wa Macaria na ndĩ mũikari wa gũkũ Kangema. Njoke njuge he mĩario ndĩraiguĩte anga nĩ andũ a mu Mount Kenya nĩ tũthuraga atongoria matarĩ athomu. Njuge rĩngĩ no twage kũrora gĩthomo mũno, tũrore mĩkĩre ya mũndũ ya mawĩra, tondũ twanona andũ ona matakĩrĩ athomu na nĩ mekaga atĩa. Commitment ya mũndũ wĩra-inĩ ũrĩa araruta nĩyo twĩkaga atĩa, nĩyo tũroraga. Ona twĩ ta youth no tũtigũkiuga gĩthomo ti kĩega, andũ mathiĩ na mbere na gũthoma, na nĩ tũkenete nĩ tuonete mũmbunge witũ akĩheana bursary ciana ithome, agatetera akarehe thukuru ta ya KMTC gũkũ ciana ithome, aka make sure thukuru ya Mĩcuki nĩ yatuĩka national, na akanyitithania na thukuru iria ingĩ hota gwĩka atĩ nĩgetha ciana ihote gũthoma. Ũguo ngĩrĩkia njuge atĩ gĩthomo nĩ kĩa bata, no tũtigakiuge atĩ tondũ mũndũ nĩ athurĩtwo rĩngĩ ti mũthomu mũno ndangĩhota kũruta wĩra. Ĩni ũcio nĩguo mbugĩra wakwa ndĩ ta mbeũ njĩthĩ. Thengiũ mũno. Thengiũ mũno. Noguo nĩguo, ũcio nĩguo uge wa aikari a kaunti ya Murang'a wĩgiĩ mũtongoria mwega. Handũ-inĩ ha mũhũri mbica witũ kuma gũkũ kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia, ngũcokeria mwaro.